Akora wanakijiji wapuuza mwaliko wa Polo kumchangia mahari aweze kuhalalisha ndoa yake. Mũndũrũme ũmwe nĩ arekorire haceke mũno tondũ akoretwo akĩra andũ mamũhothere nĩgetha ahote gũthiĩ kũracia. Maramwĩrire wona twakũracĩria nĩ tũrĩũkaga kũu na tũkarugĩrwo na tũkahũrĩrwo nguo. Maramwĩrire nĩ atũmenyerire, we nĩ watũmenyerire mũno. Mũndũ enda kũracia ethe mbia athiĩ akaracie no ti atindage agĩtana harambee atĩ akaracĩrio. Mama akaangwa kula hepi na kujianika mitandaoni. Mutumia ũmwe mũkũrũ nĩ arumĩtwo nĩ andũ nĩ tondũ anyuaga njohi akahũrwo mbica agekĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Mũthuri wake arambire kũmũthitanga kũrĩ nyina mũmũciari, aracoka aramũthitanga kũrĩ aciari ake, no mũtumia ũcio arainire rwĩmbo rwĩtagwo Maisha no maya. Ĩĩ. Twakoroga wa Wanjiku. Ĩĩ. Augire ithambio. Ceceni hakuhĩ nawe.